ya mwene inya naguonayo kayura goro inega anyitaga nagokoke akagua na moko kedashia anyitaga nagokoke akagua na moko kedaya no me tuve la duda ganayo cuequera y no me tuve la duda ganayo madena moca para shea anita ganago akagua na moko kedaya para shea akagua na moko kedaya kaurukia anyitaga na goko akagua na moko kedaya kaurukia wendo-ini wake uroke na nokenereruke Ngai waku niagucereire agagutengera wendo wake utadiraga uroke na nokenereruke Ngai waku niaguye madena moka barashia anyitaga na guoko akagua na moko kedaya kaurukia wendo-ini madena moka akagua na moko kedaya kaurukia wendo-ini madena moka barashia na moko kedaya kaurukia wendo-ini wake. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mwathani agocwo. Ira ucioge uroke na no kenereruke. Ngai waku ni ni turacokeria Ngai ngatho muthenya wa umuthi to ni akoretwo Jehova thini wa muturire witu. We thank God tondu na makoretwo na mahinda maritu. God has been faithful. Ngai ni akoretwo mwihokeku. Na twathie matu-ini uria tugekaga no kugoca. Na turenda kwambiriria twi guku thi no tugoce twire uhoro wa revival. Na Ngai ni okaga na miena mingi. But there is a time tugaga ati twetereire Ngai oke. And since revival is in our hearts, twagereirwo ni kuririkana atiriri ati Ngai ni Emmanuel. God aria turathira ihinda-ini riri, whether we are in joy or kana kwena huzuni, God is Emmanuel. He is here with us. Nidirenda kumuririka Jesus had been invited etitwo athie uhiki. Na hindi ria athire ri erire mamu wao riria okire akimwira ati but the mother and so rutwa na Jesu akimera rehei the na arehire ihinda akirerehe na thutha agituma mai matuike ndibei ninge akitigira ihinda ninge akirerehe na mbere niguo ajie ku perform miracles na ihinda riake ritiakinyite. And so what do we learn from that? Number one, Jesus was invited.
Omothe, can you invite Jesus into your situation? Koreka otweke embarrassed because he knows whatever you're going through. Na ndagereka uhiki waku orogame ni undu wa ndibei. He would rather bring Ajiego perform miracles than you are muturire waku. Yes. Because he will not let you be ashamed. Amen. Because he will not let you be embarrassed. Hallelujah. He is your. Can you invite him into your situations this morning? Oh, yes. Can you invite him into your happiness this morning? Oh, yes. Because he's just waiting for you to invite him. God, this is what the situation is about. And I know you will not let me be ashamed. And I know that you will do something new for me. Todo darekete tutueke embarrassed. Darekete tugerere maudo magito sonora. Maudo inen maria mode tugereire hida inerere. Dato sonorete Jehovah. He is Jehovah. And so today, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Kwa haki yake sina hofu mbele, mwamba ni salama, iye mwamba ni salama, iye mwamba ni salama. Kwake Yesu nasimama, iye mwamba ni salama, iye mwamba ni salama. Tunasema wewe ndiye mwamba tunasimamia siku ya leo Baba. Wewe umekuwa mwaminifu katika maisha yetu Yesu. You have been good to us, King of all glory. You have been Jesus in our lives this morning, oh God. We have seen you in our situations, oh God, where we have invited you, King of all glory. You have made nothing can match your presence in our lives, oh God. We thank you for your revival in our hearts, King of all glory. We thank you for your goodness, oh Jehovah. Your goodness in this land of the living, oh God. Jehovah, you have been enough for us, oh God.
You have made a way, oh God, in the sea. Provided that water, oh God. Manna in the wilderness, oh God. Thank you, Todo Wero, Tokoreto, Tukigerera, Okoreto with Jehovah, oh God. Sufficiency, oh my Father. Receive all the glory, my King. Thank you, God, good, oh Jehovah. You have been good to us, oh God. Receive the glory, my King. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. thank you, Jesus. Thank you, the Holy Spirit of God. Oh, yes, Jesus. Hallelujah. Thank you, Sancti Bwana. Jesus. Thank you, my Father. We thank you. Hallelujah, We praise Jesus. you. In Jesus' mighty name. Hallelujah. Hallelujah. Mwathani nĩ twagũcokeria ngatho na nĩ twagũtĩa o rĩngĩ Baba. Twakũrathima twagũcokeria ngatho twagũtĩa tondũ we wĩ Ngai. Nĩ Jehova nĩ tũiguĩte gũkorwo ho gwaku hamwe na ithuĩ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo Mwathani. Rĩĩtwa rĩaku rĩrwambarario we kĩgongona kĩũrĩtwo. Tondũ wa gũtũhe tha cia gũkorwo twĩ ho ũmũthĩ na gũtũkinyĩrĩria ũtugi waku mũingĩ Mwathani. Mũthamaki na nĩkĩo tũraiga nĩ wega nĩ tondũ Mwathani Jehova gĩtũmi gĩa gũtũgomania ũmũthĩ awa mũthingu gĩ guoko-inĩ gwaku mũtheru twanyia nyarĩrĩ-inĩ ciaku nĩgetha gĩtũmi gĩa gũtũgomania kĩgongona-inĩ gĩaku Baba Mwathani gĩkinyanĩre Ngai wa arĩa marĩ muoyo agũtiana igongona rĩothe rĩrutĩkĩte nyũmba ĩno rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo tondũ nĩ ũrĩa mũkĩrĩte Baba. Thank you Mwathani nĩ ũndũ wa ihinda rĩrĩ twakinya nĩgetha tũigue kiugo gĩaku agũtĩa Baba tondũ Mwathani nĩwe ũtwathĩte na kiugo gĩaku gĩtheru atĩ tũtikanamũkĩre wega waku oro ũguo tũhũ Mwathani nĩ tũkire nyũmba ĩno cia gũgũcokeria ngatho nĩ tũkire Mwathani na igongona rĩa mũhothi Baba nĩ tũkire na gĩcunjĩ gĩa 10 mũthamaki mwega nĩ ndĩragũtĩa Baba tondũ we nĩwe ũtũrathimĩte na ithuĩ Mwathani Jehova kĩrĩa ũtũhete Mwathani nĩkĩo tũkire nakĩo nĩgetha tũkwĩre nĩ wega amũkĩra ngumo na gĩtĩo na ũgũciothe Jehova tĩa Mwathani nĩ wega nĩ ũndũ wa kũrĩa guothe indo ici ciumĩte ndagũthaitha Mwathani wĩtĩkĩra gũtũrathima tĩkĩra Mwathani gũtũtheremia ndagũthaitha tĩkĩra Jehova Ngai gũtwararamia Mũrungu tondũ gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe rĩĩtwa gĩcunjĩ gĩa 10 kũrĩa rĩothe Mwathani Jehova maruta Ngai tĩkĩra mũthamaki wa muoyo kũmarathima Ngai witũ na kũmekĩrĩra rũirigo Jesu rũirigo Baba rũrĩa rũtakang'atĩka nĩ mũndũ kana kĩndũ Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu nĩ ndagũtĩa Ngai nĩ ndakũrathima ndakwambararia na igũrũ ndaiga we wĩ Ngai mũthemba ũrĩa mwega thengio nĩ ũndũ wa ũrĩithio waku Baba thengio nĩ kwĩrĩithĩria ng'ondu ciaku Mwathani ũraiga we nĩwe mũrĩithi ũrĩa mwega Mwathie na kĩgongona gĩkĩ Mwathani Ngai witũ ngate Ngai kamatiga kũrũra ta ng'ondu itarĩ na mũrĩithi tondũ Jesu nĩwe mũrĩithi ũrĩa mwega ndagũthaitha ũmahũndũre nĩgetha Mwathani ũmerĩithĩrie nĩgetha makinyanĩre wendo-inĩ waku Ngai nĩ tondũ wa ũthamaki waku Ngai wa